Ni kumana na thara iria arĩmi a manjani matungĩtwo nĩ marũrũ ma gũcenjia kwa rĩera na kwambatĩrĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Rũvonge rwa Rainforest Alliance na ngwatanĩro na rũvonge rwa ũkũria wa manjani KTDA mathundũrĩte mũbango kũthomithia na kũvotithia arĩmi a manjani kuongerera njĩra cia kũthondeka mbia nĩguo gũtirĩria mathĩna mau. Rungu rwa mũbango ũcio arĩmi ngiri 50 nĩ magũkorwo magĩteithio na mĩmera ya makondovia, makandamia na tekinoronjĩ cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria thĩinĩ wa kaunti cia Kirinyaga na Embu. Na maũndũ marĩa mangĩ no mekwo nĩ atumia na youth na mena maũndũ mao marĩa mangĩka nĩgetha matukanĩrĩra mbeca cia cai na iria irarehwo nĩ youth na atumia, mũciĩ ũcio ũgakorwo wĩna mbeca njega. Nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wateithia arĩmi na kinyi mavitha ngirigaca magakorwo magĩtũma mĩgũnda ya arĩmi nĩguo kũmateithia kũgĩa maciaro mena kĩrathi na mũthiarĩ makinagwatanĩrio na thoko ikamagũragĩra maciaro mao na thogora wa igũrũ. Program ĩno by the end of it nĩ gũkorwo ĩtũthomithĩtie barĩa tũgũkorwo tũkĩdiversify, tũtigakorwo tũgĩtegemea cai mũtheri, tũgũkorwo tũgĩtegemea avocados, tũgũkorwo tũgĩtegemea ng'ombe. Gũkũ makĩgwataga mbaru mũbango ũcio ikarĩrĩgĩte matinga ma manjani maũrĩtie arĩmi gũkumbatĩria gũkũ magĩikagia rĩte na kwene mũbango ũcio gũteithia arĩmi na mbeca itarĩ na marĩvi ona kana maciaro nĩguo arĩmi makorwo mena wendi wa kũvirithia na mbere. Mũrĩmi angĩenda gũthiĩ na mbere arikĩre no mũhaka nake athiĩ rĩu nĩ kĩbiacara, na hau nĩho nake tũkũmũnyithania na andũ arĩa mangĩmũhe mbeca cia raithi na makĩnyite biacara yake. Ngĩũria arĩmi etu matigakove mbeca left right center kana mwena na mwana wa mũndũ ũkire na mbeca, matigakove mbeca maena ũgĩ mwingi sana. Thutha wa mũbango ũcio gũkinyanithĩria muoroto waguo kaunti cia Embu na Kirinyaga ũratanywa ũtambua gwĩ kaunti ciingĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Vandũ River Kameme TV nĩ kaunti ya Embu, niĩ Bita Dennis Fundi.